mishido gotoko ona jabanio ya kagota ya wakini turakinyiria ha atiriri no muthuri guko ni nie apana ndungiuga niwe muthuri tondu ta riu ri murie no guraga irio guko wanengera besa ni thia nduka ngagura no rihagira ciana cukuru wanengera besa ni thia cukuru ngari ida tugikara muno no gwithamba niguo haya beri ona na wikire nguo njega nguo te kunjambithia riu no amenye twi milione niguo na utana thi gwithamba ri kiuma kiroto ki keu ndakura kiuma kiroto hatire bia hatire uma wa mishido gotoko ona jabanio ya kagota ya wakini unaenda kunjira kiuma kiroto nie ni ngoretwo ngirota na fio fio ngai agituhe besa na tariu kiu ndotete tuhetwo milioni 10 ona nie ri ni ngwendete muno na uri ukoragwo hana ni njugaga atiriri you are so hippopotamus of them wewe ni kiboko yao gai uma wa mishito gotoko ona jabanio ya kagota ya wakini umuthi tugithie na mbere riu mutumia wako wari to ni ndwane tutongete ai ndukario horo wa gutonga we urario horo wa gutonga na tariu wainaina ni araingatirwo cukuru arerirwo ati muvuto ucio wake utarukite ugatumwa gatumwa ru nginya ni kinyava ii hatire na thina one ndiramwirire mwarimu wa muhe wake tukamucokerie tuo na mbia ii na riu ri handu hakugiikaga ri nguona twambie biacara ya kwendia ngukũ na kwendia matumbĩ na rĩu rĩ tũtikĩendia nginya matumbĩ ma manjogo nĩ wega tondũ na ta rĩu mwangi wa ica rĩ njogo nĩ arendia nyingĩ ena njogo ĩyo o njogo arendia 1500 nĩ ndũkuona ithuĩ no twĩke ta mwangi wa ica ona ithuĩ no twendie na nĩho hau nguga atĩrĩrĩ twendie njogo twendie mĩera na matumbĩ ma njogo atĩ matumbĩ ma njogo kai njogo werekagi okay ni mastire kagia ni nwe mutumio ni tukanagirwa waigwa handu haragwetwo mbeca njogo yake rekirieri bia ni tugianaga reke nguire riu nie nguona atiriri matumbi no twendagie thoko ta kawangware kana kure gugwitwo wangigi matumbi ni mathia muno ona tutikiendie riri matumbi ta mangiri thate reke twendie ngiri 40 ariguo na ithe ti undu mwega ni undu mwega ucio ndugicoke one broiler ici nacio twi nacio ri sina nyama njega ri tutiendie broiler cia ngiri thate na ithe ndukuona icio ni mbeca njega icio akiri mbeca njega fio macogo maya namo ri tutiendie mbeca njega ona no twendie ta ngiri twendi ngai icio akiri mbia nyingi fio nie nake ngwire ngwendeire hakiri niguo riu ndageka ino turaria ri twendetie njogo tukendia matumbi na broiler mbeca icio ciothe ri ndirona twina ngiri igana ri ikumi ni ngiri igana ri ikumi ni twatonga ciĩ haha ngona atiriri nie tondu ngoretwo ndi na stress muno ngiri ici igana ri ikumi ri ngunengere ngiri ikumi nigetha uthii ukagure nguo iria ukiendete cia itenge na indo iria ingi na ni ngiri igana ri thiĩ na SGR kũrĩa Mombatha we rĩu nĩ hĩndĩ twanjia kũrĩana mũtwe reke nyambe ngwĩre mbeca icio nĩ ciakwa na hatirĩ ũrĩa tũngĩgiana na nawe twĩ atongu na twĩ arĩa thĩnu icio mbia nĩ ciakwa ndĩrakũnengera ngiri ikũmi ngiri igana nĩ ciakwa ndakwĩra no ũkoretwo akĩruta wĩra ngũkũ icio karĩ ciao nĩ ti ciakwa ngũkũ icio nĩ ciakwa tondũ warĩ niĩ nĩ ndĩciheaga maĩ niĩ nĩ ndĩciheaga irio niĩ nĩ ndĩciroraga ũthiĩte mũrũrũ harĩa mũng'etho na thuri niĩ nĩ ndĩgagwo nginya ngĩcithambĩria kiugũ no mbeca icio niĩ ndĩrakũne ngiri ikũmi niĩ ndĩratigwo na ngiri igana wenda kwĩra mbeca icio nĩ ciakwa na tũtikagia na rĩngĩ na mũtumia ũyũ we ndikuo karibu nĩ weka wega mũno pasta karibu sana ndugu na dada mwathani agoci agoco mũno we kora akĩhĩmbĩria mũthuri wakwa atĩa atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ tũhĩmbanagĩrie na wendo mwathani agoco yes karibu sana nĩ thengiũ mũno nĩ gũka tũtiĩrĩgaine ona nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora ma na ithuĩ tũrĩ o kuo tũtirĩ na ũũru jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro ya mũtumia wakwa amen no ũndũ no rĩrĩ ndihaha ũiguo nja nĩ ndĩraigua inegene inegene nĩ rĩake mũciĩ ũyũ rĩu niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tareke mbeca ciakwa nĩ ararega nacio niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndĩmũnengere ngiri ikũmi na niĩ ndigwo na ngiri igana
atiriri nyina wa inaina tucokie bia ciene reke nyambe ngwire ndingimucokeria girigana ne ciakwa giri ikumi ne ciake tondu wariri thikiriria ha pastor ya guthire twarera nguku twitu switu nini broira twacirera ciakura twathie twatwara wangige na iringi twatwara ka wangware twendia cioka ki giri igana ri ikumi riu arenda giri igana thia gatubire na cio mumbatha mbeca cio ni ciao nie ndirona atiriri na ithe muthuri tiwe mwene mucie nie nguku ici twendetie nginya njogo na broira kila kitu profit iyo tumikite ri ngamwira atiriri nie reke njoe giri igana ndibange na cio ndimunengere giri iko ikumi thina hau wiha atiriri njurie nguku ici ri cieku Kaituli. Kaituli. Na matubere, maimireko. Kaituli na matubi. Okay, na kiria muraru irare. Neke. Neze tia edia tuuma na weo rea tokuwa na besa. Ini. Le ule matube maya ale na buro ile isi ile. Nikule ratu lele isi yeto nini. Siyane neha. No si yuma idea. Ii. Deda kulia terere ya duwa ya. Yani muraru ila kedu hatari. Hatire. Nitorona gai nyegu turazi. Manone zena tuwena guwa hutio. Tufuguzu otafadhali utupatia kitu. Deda kuga terere. Kuma lele muatigire uka akanida. Ii. Gomane ya siyadire musio ye wanyo. Neguo na ginyo na goma age sera guko na age ya kakeoro kuwa. Ninyo nete yoguo. Ona ni ndakiona uguo nguhinga kuria na kunywa hoere mucio wanyu ona ni ndirehingite ira kuria na kunywa tondirarire safasi ithano tu ndiraiga ndehinge ni undu wake atiriri pastor o ndanoka kanitha ira naranjirie ni oka ku ni itana kimuona kanitha ndona thika kanitha ni ndirathire ndirathire ndirona kanitha ni we no ndamiona ndiracoka no mukiuge ndina thika kanitha Uma wa mishito, gotoko, ona jabanio, diakagota ya wakini.